Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro rũcinĩ, twaingĩra ikereka rĩa mũthia rĩa ndereti ĩno twĩnayo na Mheshimiwa Senator Isaac Mwaura, nĩ wa kuma Ruiru, kaunti ya Kiambu, na tũraria cia ũtongoria wa Kiambu. He mũndũ wĩtagwo Zack Maina e Juja, ahĩtũkĩra na njĩra ya Kawaru. Kawaru nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo na namba yakwa ya thimũ. Arauga, Kamau, hiti ĩngĩenda kũrĩa kana kayo yugaga karanunga mbũri. Na Ũrengo nĩ augĩte ũguo, reke tuone aingĩ makĩgerio gacĩra kau, angĩ aingĩ makĩgerio gacĩra kau, tondũ nĩ ngavana aingĩ magwetanagio na ungumania. Zack Maina arĩ kũrĩa Juja. Ũhoro ndũgathirĩre he Waititũ. Mbunge ya Senate mũthiĩ na mbere. Na rita rĩrĩ anga nĩ mwageria, nĩ kuonekana senators ta matarĩ magego ma kũrũma. Rita rĩrĩ nĩ mwaruta magego biũ na nginya ndwara. Nĩ tũkwenda mũno Senate ĩtuĩke upper house. Tondũ nĩ ĩkoragwo na andũ mena ũigĩrĩrĩku wa igũrũ na andũ mareciria. Ũngĩthikĩrĩria debate ya Senate rĩ, no ũmĩende. Ĩkoragwo ĩ very top notch. Na hau nĩ ngwenda gũkwĩra tondũ ndanagĩkorwo thĩinĩ wa National Assembly. Ndĩmwĩroragĩra rĩmwe. Na ningĩ nĩ athuri akũrũ amwe a Ongeri a Orengo manakorwo mekuo a ao, ũkaigua mena wisdom tondũ wisdom ndĩgĩũkaga atĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ cukuru. Yũkaga nĩ ũndũ wa ũikarĩte mahinda ma mũndũ kuona maingĩ. Ĩ, kuona maingĩ. Koguo hau niĩ nĩ ngwenda Senate ndĩgatuĩke tarĩ iganaine na National Assembly. Haya. Ĩkorwo ĩ upper house. Nĩguo, haya, good. Anne Mwaura, Anne Mwaura nĩwe kũrĩa Juja aranjĩra kĩhoto kĩa andũ a Kiambu nĩ kĩronekire na gũtirarĩ na siasa. Akanjĩra kudos kũrĩ mbunge ya Senate ona kũrĩ Isaac Mwaura atĩ hatirarĩ na siasa, nĩ kĩhoto kĩa andũ a Kiambu kĩronekanire. Aha. Ũngĩringithania kaunti iria cia hakuhĩ na Kiambu ĩ, compare Makueni, Machakos, Murang'a na Kiambu, justice kwa kila mtu. No mũndũ watũma message. Senators marekire kĩhoto and I wish every fight against corruption can stop being politicized. Let's more of this. Let's see more of this thĩinĩ wa counties citũ ciothe na honge cia thirikari na ciĩtwarithia maũndũ cite kũbĩba mũndũ kana tarĩ kũhũra marahũra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũyũ etagwo Kamau wa Mũnyua. Nĩ ngũririkana hĩndĩ Deputy President William Ruto arĩ Kiambu, hĩndĩ ĩrĩa Waititũ aingatanagwo nake agĩchunguzwo na gũgĩtuĩka morio arĩo matigane na Waititũ. Nĩ ũkũririkana ũndũ ũcio? Ũndũ ũcio rĩu ũgũcoka wonanie Ruto atĩa maitho-inĩ ma andũ? Ĩĩ, warĩ kũrĩa kwa Mũthai na ningĩ tũgĩthiĩ harĩa Gĩthũrai na nĩ ngwenda itanariganĩrwo njuge andũ a Gĩthũrai, andũ a Jubilee, thoko ya Jubilee mateithio mũno, maheo chance rĩrĩa thoko ĩno njerũ ĩrakwa, tondũ nĩo marutũrũrirwo hau nĩgetha makorwo mena first priority. Na rĩrĩa twarĩ hau nĩ ũkuona andũ no mende gũ support Ruto na nĩ tokorwo nĩ mamũsupportaga, no ũhoro wa ungumania ca kwanza, especially wa Waititũ hau, ona ndigwĩciria a Murkomen nĩ mahana wega mũno ũrĩa marahana, tondũ nĩ tarĩ kũ support corruption kama gwitũ na gũtingĩtuĩka atĩ mũtongoria wĩra waku nĩ gũ support corruption. Andũ arĩa othe maraikĩtie kura mwena wa Waititũ no marakoragwo makĩmũ support, no marekĩtwo kamĩtĩ-inĩ nĩgetha mamweherierie thitango ici ciake. Koguo niĩ hau nĩ ngwĩciria nĩ haronania kabisa gatarĩ kega, tondũ nĩ wega gũkoragwo twĩna ũtongoria ũronania atĩ ona ũngĩgathana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũgakorwo ũgĩcarĩria kĩhoto kĩa Wanjikũ. Koguo rĩu hau niĩ ndinakena mũno nĩ kaũndũ kau, nĩ ndĩrakonire na njĩra ĩtarĩ njega. Haya, na to niĩ ndĩ wika, andũ a Kiambu nĩ mamakĩtio nĩ ũhoro ũcio na makona ta ti wega kuonekana mũtongoria ũrĩa matarenda nĩ ta mbarathi nguũ rĩu ũragĩthiĩ kũmĩũkĩria ya nakũ. Ningĩ nĩ ũkũnjũrĩtie ũhoro wa Waititũ gwĩco reke nĩ agacokio nĩ riri nĩ mũndũ nĩ nĩ akĩriraga, no kwa sasa ngwĩciria andũ a Kiambu matingĩenda kũmaigua ona hanini. Reverend Mathenge arĩ Kĩamũmbi Gaitheka arauga for the interest ya andũ a Kiambu nĩ arona igoti rĩgĩtĩkĩra ũguo mbunge ya Senate ĩroigire. No githĩ we mũtiĩkaga kambĩni na Waititũ? Ĩ, mũno. Mũno mũno, na wamwendete mũno. Ĩni. Isaac Mwaura, watwĩrire andũ a Kiambu thurai Waititũ, Actually, mũhonokia wa county. Nĩ twacokire tũkĩamũkanwo kamũira gĩthurano kĩnene gĩũke. In fact, anga twarigirie na kabogo. No nĩ watũmire andũ aingĩ mende Waititũ. Ĩĩ, nĩ hau ndĩgwĩtĩkania ona rĩtwa mũthũngũ wa rũĩ twakũinire nake onake nĩoĩ. No tũgĩthiĩ nake mbunge harĩa gym, akĩnjĩra, "Mwaũra, twaingĩra no mũhaka tũkaiya ĩ, tondũ ona kazi kwa vijana mbeca nĩ ciaiyirwo." Ngĩkĩũria, ũyũ nowe ũroka gũthurwo Kiambu? Niĩ hau nĩho ndamwamũkĩire. Na andũ nacoka na thutha kwĩra andũ a Na Kiambu. Nĩ nderegaga ndona hĩndĩ ĩyo kĩmundu gĩtiakĩrĩ nĩwe wakĩrĩ na kĩwĩvu. Ningĩ nĩwe Waititũ nĩ asupportĩtwo nĩ system. In fact, nĩ asupportĩtwo nĩ system, ona nĩwe waheagwo kanya akaria. Na ona akĩheo machinery ya kũingĩria andũ arĩa ekwenda thĩinĩ wa nomination cia Jubilee. Nĩ wega tũkaragia ũrĩa kũrĩ. Agĩkĩingĩria arĩa angĩ mendagwo nĩ system na arĩa matakĩendagwo, arĩa akĩonaga nĩekatĩa nĩekũmathamakĩrĩra ĩ matuĩke rĩu nĩwe. Nĩgetha maitũ anyite rĩ, system nĩ kĩ? Kuga system nĩ kuga nĩ aheirwo matharaita mothe ĩ ma kũingĩria tondũ ithurano cia Jubilee icio cia nomination, ona ingĩ nyingĩ cia nomination itikoragwo ciĩna waragania. Mũndũ athiaga akaheo maratathi marĩa maracainwo, marĩa marekĩrwo nĩ ballot papers cia gũikia kura, ona akaheo maobisa othe a kĩama, agatuĩka rĩu nĩwe ũradetermine Kamau na Mwaũra nũ ũkũingĩra. Haya, rĩu rĩ. Rĩu Mwaũra arehe andũ ake tuge rĩ, Kamau akorwo nĩwe ũrendwo rĩ, Kamau akongerwo nginya kura. Rĩu ũguo nĩguo gwathiĩ, na nĩkĩo wonire ihinda iraihu rĩarĩ ho rĩ, no niĩ wika ndakararagia Waititũ tondũ nĩ ndamũĩ. Ũkona andũ aingĩ tondũ arĩa me thĩinĩ wa itĩ ma MP nĩwe wamateithirie kũingĩra, tondũ rĩrĩa gũtarĩ na ũhoro wa ũrĩa twĩkaga gĩthurano ta kĩa IEBC, ũkona hena thigari, hena kĩ, he maũndũ ũbacĩrĩku wa mũthemba. Gĩthurano kĩa Jubilee ona gĩtiarĩ nginya na voter register, gũtiarĩ na register, andũ aingĩ ona matiakoragwo, ũrathiaga nginya ũgekĩrwo karamu, ũgathiĩ ũgathario guoko ũgaikia kura maita merĩ, matatũ, mana, matano. Ona system ũmũthĩ ũyũ ningĩkũria, ndingĩkwĩra kura cigana ndonire Ruiru, tondũ warĩ ũici mũtheri. No nĩ andũ nĩ mokire mabanga raini, hwainĩ ndũnamenya ũrĩa kura ciĩka atĩa, ciatarwo na namba ũrĩa ciĩkĩrwo. Andũ makaheo nginya ũkathiĩ ũkaneagwo tũratathi tũrĩa ũgekĩra kĩ? Kura. Haya, rĩu Rĩu rĩ, mũndũ ũcio rĩ, atuĩka ngavana rĩ, nĩ agakarario nĩ ũrĩa aingĩririe atuĩke senator? Nĩ agakarario ũrĩa atuĩkire marĩ hamwe atuĩke women rep? Nĩ agakarario nĩ arĩa matuĩkire ma MCA na MP? Aca. Na for a very long time nginya andũ moka kũgundũra Waititũ nĩ Isaac Mwaũra ũrakoragwo agĩkararia mũthuri ũcio. Haya, ũkĩanjia ugire atĩ Waititũ ona ti wa Kiambu, nduoĩ ũguo hĩndĩ ĩyo Mwaũra? Atĩrĩ, ndangĩokire kũmenya nĩkĩo ndamwamũkire. Ndamũthikĩrĩria tũgathiĩ kwambĩra kaigana na andũ kũu ĩ, mara akaiga nĩ athomire Ruiru High School rĩ, mara ona kwĩna hĩndĩ ndĩramũririe, rĩu tũthiĩte handũ twarĩ ho na mheshimiwa Kang'ata, ngĩmwĩra, na nĩ andũ a Mũrang'a, ngĩmwĩra inyuĩ andũ a Mũrang'a mwĩmenyerere mũno ĩ, ũyũ Waititũ ahota kuga atĩ ona cũwe nĩ wa Mũrang'a. Aya, aya, Mheshimiwa Koguo Isaac, nĩ maheni. Mheshimiwa Isaac Mwaũra, he ũndũ ndaigua oka meciria-inĩ makwa. Wauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Waititũ nĩ asupportagwo nĩ system, na system nĩ thirikari. Ũmũthĩ ũyũ ndarasupportwo nĩ thirikari, nĩkĩo kũrathire ũũ. Aca, nĩ tondũ already rĩu ngũria atĩrĩrĩ, governor, mũndũ already nĩ onekanĩte nĩ system, nĩ thirikari nĩ ĩgwĩka investigation. EACC nĩ rũhonge independent rũrathire rweka investigation, rweka rũronania mũndũ ũyũ nĩ aiyĩte mbia, mũndũ ũyũ taitũ cihana ũũ, mũndũ ũyũ ciana ciake nĩ mekĩrĩirwo mbeca thĩinĩ wa akaunti, nĩ ahetwo kickback nĩ kambuni ĩngĩ, nĩ ũronire ĩho mirioni 25, maũndũ nginya akerwo acokie mbeca. Waititũ o ũyũ ũtararĩ kĩmwe kĩmwe rĩ, nĩ akĩte manyũmba kũrĩa Nairobi. Agathiĩ akanyitwo nĩ Sonko we mwene mũka wake Waititũ magĩaka nyũmba ĩtarĩ na approval. Nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ macio mothe? Aca. Nĩ mũingĩ nĩ kũrikana magĩcokanĩria na Sonko. Rĩu rĩ, Waititũ mũndũ akagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa atuĩte na kwĩragwo wahũna humbĩra nda. Mũndũ ũyũ wĩtwo Waititũ nĩ ũkoroku arokire naguo mũnene mũno, na angĩrora wega arendaga athũkũme Kiambu nĩgetha, tondũ nĩ amenyaga Sonko ndagathurwo nĩ andũ a Kiambu rĩngĩ. O ũrĩa aimire Embakasi agĩthiĩ Kabete, rĩu aroka Kiambu, acoke Nairobi gũkarũgama kũrĩa atanathurwo gavana, tondũ andũ acio makamwona ta mũraika na nĩ akorwo rĩu na kĩndũ mũhuko. Ũguo nĩguo mũbango wake ũrarĩ. Na nĩkĩ? Tondũ ona wonjorithia wake wa ithũkũma rĩake rĩ, wĩ taũni gatagatĩ, ti Kiambu gwitũ. Niĩ ndaciarĩirwo Kiambu Hospital, koguo niĩ ndĩ mũndũ wa Kiambu, ngĩthomera Thĩka. Gwitũ nĩ kũrĩa Gĩthũngũri, Kang'eng'ũ, kwa mami, kwa cũcũ, na tũgĩthamĩra Gĩthũrai Ruiru. Niĩ ndĩ wa Kiambu na no njuge ndĩ na mbarĩ kũrĩa Kamũcegerari, nĩ njikarĩte Kabete, nĩ njikarĩte Gĩkũyũ, andũ nĩ manjũĩ ũguo. Koguo niĩ ũngĩrora makinya makwa Kiambu mekuo na andũ aingĩ, na Kiambu rĩ, ĩ andũ aingĩ a kuma kũndũ kũingĩ, nĩ wega njuge ũguo. Ta rĩu andũ a Mũrang'a nĩ aingĩ mũno a kuma kĩ maikaraga Kiambu, na andũ aingĩ magoka kuo tondũ twĩna andũ 2.4 million, ĩno nĩyo dormitory, nĩ kuo kĩmamo kĩa andũ aingĩ maruta wĩra Nairobi. Ake tũrĩkie. Koguo rĩ, hau ti thĩna ũcio, no rĩu rĩ, ndũgoke kũhahamia ũthii wa na mbere wa Kiambu wĩtũngie we mwene. Haya, thengio, nĩ ndona twaciarĩirwo kũmwe. Thengio Isaac Mwaũra, ndĩrenda uge ũhoro na ũkiugaga ũhoro rĩ, ũronekanire wĩ mũkenu ira ma ĩgũkena ũgakĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa mũthenya wa ira. Ũronekanire yani we rĩu ũndũ ũcio nĩ ũragũkenirie mũno, nĩkĩ ma? Nĩ tondũ nĩ ndĩramenyete harĩa nĩ tũre ũngĩtwo sadist. Acha, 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 acha. Ĩ nĩ ũyũ ũngĩtũra wĩraga andũ na mũndũ ũyũ niĩ nĩ ndĩmũĩ na mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũrorete ti mwega, ũcoke ũgakorwo wĩ wika, andũ magakorwo marĩ erĩ atatũ akana, thutha wothe andũ makamũkĩria ũrĩa waigaga rĩ, ũgũkĩaga gũkena nĩkĩ? Ũgũkĩaga gũkena Mũndũ nĩkĩ? e thĩna-inĩ ũkamũkenerera. Ti ũhoro wa mũndũ e thĩna-inĩ, nĩ ũndũ wa Kĩambu kwehererio thĩna. Thĩna nĩ mũndũ ũcio kwehera, na tũtige mũno tũgũtũgĩria andũ. Ta rĩu Waititũ arokaga gũtwĩra atĩrĩrĩ, ĩĩ ona inyuĩ mũririkane no mũgatuĩka gavana. Wenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũgatuĩka gavana na Ngai ahingie ũhoro ũcio okorwo nĩguo abangĩte rĩ, tũgwĩtĩkĩrie wũiye nĩgetha ona ithuĩ tũkaiya? Haya. Kĩu ti kĩhoto ona hanini. Haya, ũkiuga ũhoro Isaac Mwaura, mheshimiwa, ũngĩtara atongoria arĩa angĩ atĩa me Kiambu, tondũ kaunti ya Kiambu ĩna ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ ihinda rĩrĩ?